Rĩrĩ arutani a mathukuru ma yunivasĩtĩ rungu rwa ngwatanĩro cia UASU na KUSU mathiĩte o na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ matigũcoka irathi-inĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩtangĩkĩra makaya mao rĩu mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ ũkĩrĩire thirikari. Akĩaria mwena wa Gĩthũre Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarũa nĩokĩrĩire President William Ruto nĩ kwaga kwaranĩria na arutani aya. Karua augĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩitanga mbeca cia mũingĩ na njĩra ya kũhaka arĩa maracera thingira-inĩ wa iregi, no cia arutani itironeka kĩonereria gĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtarĩ na bata na gĩthomo. William Ruto ote ithuĩ athomire na mbia cia mũingĩ university cia mũingĩ kũrega kuiguana na arutani ma university nĩ kũgiria ciana cia thĩni ithome ugaga nĩ wa mũthĩni akeĩta hasũra ciana cia thĩni cia ũmũthĩ ikũthoma atĩa akorwo public university itingĩthomithio nĩ ũndũ matĩrĩiguana na arutani angĩkorwo na mbeca cia kũbaka andũ State House on a daily basis atige wĩra wa mabaki wa ungumania arĩbe arutani ma university haki yao ciana citũ ithome. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Maraga na ũrĩa augĩte atĩ kĩhumo kĩa mbeca iria iraitangwo nĩ thirikari ndũĩkaine, gũkũ akiuga atĩ nĩ gĩconoko kuona arutani a yunivasĩtĩ matarĩ na wĩra nĩ kwaga kũrĩhwo. You have seen members, the deputy president and other ministers going round distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to State House that they are going to, I mean, and have received money there. What nobody has told you is where this money is coming from. The simple fact is that this is money which has been taken from public coffers. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri akĩũria thirikari kũgerera minista wa gĩthomo kunanĩra njũng'wa na arutani aya na nĩguo gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ gĩkorwo gĩgĩcokereria. Of course tugĩte president a intervene nĩ athe minister wa gĩthomo athikĩrĩrie ũrĩa kũrerwo, athikĩrĩrie mũgambo no ndakathiĩ akĩbũraga kĩthũri. We want there to be an agreement, a reasoning of its own kind, atĩ mathikanĩrĩrie arutani na minister na thirikari tũnine mĩgomo ya arutani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũre Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.